We have not had any formal complaint because these are normal chemicals we have been using. Thirikari kuregana na ripoti ati aruto ni marahũthĩrire chemicals irĩ na thumu hĩndĩ ya practicals cia ithomo rĩa chemistry hĩndĩ ya kĩgeranio gĩa KCSE gũkũ Kuppet kĩhĩta gũthitanga thirikari kumana na ndeto ĩno. Goe gũtuthũko rĩngĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi thutha wa gĩkundi kĩmwe kĩa MCAs kugeria kuruta mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ĩno Abdi Guyo wabici-inĩ. Na gĩcanjama gũtumũka mwena wa Mũtarakwa Limuru thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu thutha wa mũndũrũme ũmwe gũthikwo ũtukũ na bamĩrĩ yake gũcoka gwĩthara.